Ngĩona nĩ wega mũno o ũrĩa ahana ndĩmũhe thĩinĩ wa ministry ya kũrĩa kwa nyamũ nĩgetha arorage mĩtitũ-inĩ kũrĩa gwitũ. Ũrĩa iceneta rũhĩ rũngĩ rwega. Thank you, Senator. Thengiũ mũno Bwana Ngaruiya. Ngĩtĩĩa atungatĩri arĩa marĩ haha, bishops na ngathĩ ciothe na kamĩtĩ ĩrĩa ĩratũtongoria, chairman na kamĩtĩ yothe, arĩa ndĩramenya na arĩa hihi ingĩkorwo itaramenya, na arĩa othe mũkĩte, Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda ona niĩ gũkorwo ndĩ mũnyinyi mũno wa ciugo, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwatinda wĩra-inĩ mũingĩ. Hihi nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũtacemanĩtie, niĩ njĩtagwo Methu, nĩ niĩ senator wa kaunti ya Nyandarua, na nĩ mũraigua Nyandarua gũkĩgwetwo mũno mũno makĩria, nĩ amu nĩkuo mũgoka igongona mũthenya wa Jumaine. Ũguo njũkĩte kwa niaba ya andũ a Nyandarua kuga wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho arĩa mũkĩte mũrĩ a kamĩtĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩka mbu ũmwe witũ. Bishop JJ arĩa twarĩ na inyuĩ igongona-inĩ rĩake rĩrĩa tuokĩte kũria JJ, nĩ ndamwĩrire nĩ mũndũ njũĩ mũno makĩria tondũ nĩ mũndũ wa itũra rĩakwa, angĩrwo nĩ ekũhũrĩrwo mũhũri nĩ senator, ona oĩ maseneta maingĩ ndarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũhũrĩra mũhũri tiga niĩ. Ũguo ngĩũkĩte nĩ ũndũ wa kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ yao, we hamwe na arĩa maciaranĩirwo na ciana ciao na bamĩrĩ yothe nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ maitũ. Ngĩingĩra ngwĩciria ngorereire bishop akĩaria, nake bishop acoka oerera ũhoro wa kũrwo nĩ mũciari. Ndikwenda gũthutũkania ta bishop ugire, ndiũĩ kana nĩ bishop kana nĩ ũmwe ugire kũrwo nĩ mũciari wa mũtumia, njuge kũrwo nĩ mũciari, tondũ nĩ akĩrĩtwo nĩ mũciari ihinda rĩa hakuhĩ, nĩ ũhoro mũritũ mũno. Maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka nĩ kiugo kĩu twagweterwo nĩ bishop, makĩria ma indo iria tũkũhota kũruta nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria, tũmahoere Ngai mũno nĩgetha ngoro ciao ihorere na ngoro ciao ihũthahũthie, ihũthahũthe nĩgetha metĩkĩre atĩ ũguo nĩguo gũthiĩte, na metĩkĩre cũcũ ahurũke ũhoro tondũ nĩ kũmwĩtire cũcũ. Bishop njikaire harĩa, ndeciria gũtirĩ anja ĩngĩgĩa ya gĩkuũ. Ũngĩciria ũhoro wa gĩkuũ, o njĩra ĩrĩa ũngĩciria ũhoro wakĩo, no kĩrĩ kũhĩngĩca. Tondũ bishop akiuga, na ngwĩciria ona Njoki nĩ auga atĩ Bishop JJ nĩ araiguaga ũhoro wa mũrigo wa mũrimũ wa mũciari wake, na agatwarana na mũrigo ũcio matukũ maingĩ mũno. Arĩa moĩ rĩrĩa ndĩrorĩtwo nĩ mũciari, my father akĩhurũka, ndarwarire, ndagĩire na ihinda rĩa kũrwara, ũguo ahurũkire o ũguo very very suddenly. Na nĩ ndeĩraga ngoro-inĩ yakwa, kaĩ Ngai atangĩakĩmũhe narĩ matukũ manini akĩrware ndĩmũtungate. Nake ũyũ nĩ gũtungatwo aratungatĩrwo nĩ mũriũ wake. Ũguo gũtirĩ njĩra ũngiuga ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njega kana ĩrĩa hũthũ, tondũ nake rĩu no aramũtungatire na no araigua ruo. Ũguo no kũmahoera Ngai mũno mũno makĩria. Na tondũ ndigũkĩenda gũkĩaria mĩario ĩkĩrĩtie hau chairman, nĩ ngũmũrehera ngeithi na ndũmĩrĩri ya macakaya ya mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, ũrĩa menyithĩtie atĩ nĩ ngũka, na tondũ ndikahota kũnyitanĩra na inyuĩ mũthenya wa Sunday, nĩkĩo gĩatũma ngerie mũno mũno nĩgetha njũke mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩramenya no kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno tondũ nĩ mũrata mũno mũno wa Bishop JJ, na maũndũ marĩa megũkorwo meho nĩ mũĩ nĩ akoretwo arĩ mũrata witũ matukũ maingĩ, na nĩ ndĩramenya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, na nĩ commitment aheanĩte atĩ nĩ ekũnyitanĩra na ithuĩ. Ũguo niĩ ngwendaga nginyie hau, nĩ tũgũkorwo twĩ kũrĩa Nyandarua nĩgetha, na nĩ twaranĩirie na atongoria arĩa angĩ a Nyandarua nĩgetha ona inyuĩ muoka mũgakora andũ a Nyandarua mamwetereire, mamwendete, na ona inyuĩ aingĩ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ andũ a Nyandarua. Ũguo niĩ ndirĩ na mĩario ĩngĩ kwaria gũkĩria hau. Nĩ wega mũno mũno andũ a kamĩtĩ na inyuothe mũkĩte gwĩtĩka mbu. Mũndũ amenyaga arata ake ihinda ta rĩrĩ iritũ mũno mũno makĩria. Niĩ mwenyewe nĩ njũĩ arata akwa tondũ nĩ ndamonire, aingĩ anyu nĩ ndamonire mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrakuĩte nĩ mũciari, na no ũndũ mwega mũno. Na mũndũ nĩ mũndũ, ona angĩkorwo arĩ bishop, na angĩkorwo arĩ senator, na angĩkorwo arĩ president, nĩ aiguaga ruo ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe. Ũguo nĩ mwĩkĩte wega mũno mũno nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha tũnyitĩre mũtungatĩri witũ. Ciugo iria anauga nyingĩ mũno cia gũtũmĩrĩria, na ithuĩ nĩ ihinda ritũ rĩake na ithuĩ rĩa kũmũrĩha. Ngai witũ amũrathime mũno, asanteni sana arĩa mumĩte Nyandarua, mũtikagũithagũithie ngĩnji, mũthiĩ na mbere oro ũguo, mũthiĩ na mbere kũnyenda na mũthiĩ na mbere gũthura na Mũtikanae gũthura mũthenya oro na ũmwe, tondũ nĩ mũkahĩtĩria, na nĩ mũkahĩtĩria nginya andũ arĩa othe manyendete, na nĩ mũgakorwo mũnjĩkĩte ũru mũno mũno makĩria. Tondũ nĩ mwanjĩkire wega, rĩu nĩ ũru mũno ningĩ mũkĩnjĩke wega, mũcoke ningĩ mũnũmĩrĩrie na ũru. Gũthiĩ na mbere gũthura, ona ndamũhĩtĩria mũgathura thĩna thĩna, tondũ ndĩmũhĩtagĩria ngenda kũmũtungata, ndingĩmũhĩtĩria nĩ ũndũ wa kũmũmena, no ngakena kũmũtungata. Ngai witũ amũrathime mũno, asanteni sana. Cia marĩ rũhĩ rwega cia makorwo mũhũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega. Njokagĩria Gĩthae ngatho, ona ndĩ wa kĩama kĩa UDA na Gĩthae thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, nĩ harĩ mawaitha maingĩ mũno ndahoyaga Gĩthae, ndamũragia haha thiaga atĩa, na na ũmũthĩ Gĩthae no andeithagia kũmenya ũrĩa thirikari ĩyo tũngĩthũkũma. Ũrĩa na kĩbethi atĩa kanjĩra ndekaga ũũ na andũ akwa makahũna, rĩu nani no ngĩkĩgeragia, no no hĩndĩ ndĩrakĩruta. Sawa, ti tũrambia wega ũrĩa Gĩthae rũhĩ rwega. Wa mbere, thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũmĩrĩria mũrata wakwa na mũtungatĩri wakwa na bishop wakwa, mũndũ ũgwĩtwo Bishop JJ. Ngai amũrathime mũno, mũrĩ andũ a bata mũno mũno. Ngeithio ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre we wĩ mũndũ wa bata mũno. Mũgeithio ũtarĩ na makoro, mwĩre we wĩ mũndũ wa bata mũno. Njoke njoke njĩre mpendwa, nyuma na igoti, Karangũ nĩ mũira, na Karangũ uma narĩo twatinda na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mathiko kũndũ kũgwĩtwo mũkũrwe-inĩ ma baba wa mũrata witũ ũgwĩtwo nĩrĩa kĩũra Major Don. So nĩkuo twatinda, rĩu rĩagĩkinya haha twakiuga gũkũ tũtigane na igoti, tũthiaka wega. Ngwenda gũteng'era na ihenya heane rambirambi cigana ũna cia atongoria a amwe arĩa tuma nao kũu, na ngũcokerwo harĩa igũrũ iria ndĩraheanĩte imwe ciacio, nĩgetha arĩa megũkũ makĩmakinyĩrie atĩ nĩ nginyu, na aingĩ ao twĩkĩrĩko nao atĩ mũthenya wa Sunday nĩ magoka memorial kũndũ gũgwĩtwo Priesthood kũrĩa kwa Bishop JJ. Mũtikĩmahũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega. Ngwenda gũcokera harĩa kĩambĩrĩria cia mũndũ gwĩtwo CS Moses Kuria, nĩ ndĩraheanĩte rĩngĩ, na cia mũndũ gwĩtwo PS Muthoni wa Health, no ndĩraheanĩte Mheshimiwa George Kaiburi, mũndũ ũgwĩtwo wa Mũmbi nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra, mũndũ ũgwĩtwo Betty Maina, women rep wa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, na still mũndũ ũgwĩtwo Senator Metho, na thengiũ nĩ gũka, ndĩraheanĩte o ũrĩa ũranjĩrĩte njuge. So mũndũ ũgwĩtwo KJ wa kũndũ gũgwĩtwo Dagoretti, nacio cia ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Mũratha, women rep wa Kiambu County, mũndũ ũgwĩtwo John Kagucia nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo atĩa kũndũ gũkũ, gũkũ twatinda mũkũrwe-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kanini Kega onake na mo expect mũthenya wa Sunday. Tũthiĩte na mbere, mũndũ ũgwĩtwo Deputy Governor wa Nairobi, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Mushiri, na mũndũ ũgwĩtwo Governor Sakaja, governor witũ wa Nairobi. No hau ndagĩa na request kũrĩ Governor Sakaja, ndamũ request mũthenya wa mathiko angĩtũteithia na mbathi 10, ithuĩ ta committee no tũkene mũno. Ithe hau ti hega, tikĩhũre rũĩ okorwo nĩ hega. So arĩa makĩrĩ ũiguano nake mangĩkĩongerera cumbĩ handũ hau no hakorwo he hega. Mũthenya wakwa wa mami nĩaheire mbathi 10 cianguĩire arata akwa hamwe na family, na tũgĩthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Thubukia, na still ndamũ request mbathi 10 cigakua andũ kuma harĩa Priesthood nĩgetha cimatware kũndũ gũgwĩtwo Karau mũthenya wa Tuesday. Ingĩtĩkĩrĩka ihoya rĩu no ngene mũno. Chairman nĩ ekũrĩtwo official ihinda rĩtarĩ haraya, ona tiguo chairman? Na gĩtĩo kĩnene mũno, njĩtĩkĩria njĩte mwathi wakwa na mũrata wakwa nyendete mũno, ti ũngĩ nĩ Senator wa Nyandarua. Watuongezee Senator makofi. Thengiũ mũno Senator nĩ gũtũhe ũhoro mwega, na niĩ korwo ndĩ wa Nyandarua no ngũthure, tondũ ndũkoragwo wĩ mũndũ mũru, wĩ mũndũ mwega. Ona ingĩkũhũrĩra thimũ ona itarĩ wa Nyandarua, twĩna Sir James na Ngaruiya nĩ tũkwĩraga twĩna kuo na ĩtũhũtĩire na kũu na tũtirĩ kĩndũ, na rĩngĩ ona nĩtũkoragwo nakĩo no tũkamenya ũndũ twĩ gwaku, reke tũkũmuramure tu, na ndũrĩ watũcokeria, ũgatwĩra tonyai. Rĩmwe nĩ tũkoragwo no tũkona tũkĩrĩ gwaku. Ĩci ĩhĩ ndangĩcenjia acenjia angĩcenjia mũtikana mũthure na inyuĩ. Nĩtũgoka tũmwĩre thengiũ nĩ tũkenagia mũno na Ngai akũrathime. Kĩrĩa ingĩenda gũkũmenyithia tondũ nĩho tũrorete nĩkĩo ndĩrenda gwĩta Karangũ nĩ atĩ mũciĩ tũtatigĩte ona ndururu ĩngĩgũra ngacibũ andũ mehure maithori nayo. Tweka mathabu maitũ haha na andũ aya othe ũrona haha tũtũrĩte nao haha twekire budget itũ ĩgĩũka mirioni 3 na so far na tũrecara nĩ egũtheria ndeto ĩyo twĩna kĩndũ 1.6 or 1.7 na twatigia thikũ ta 3 tũgĩgatobora rũgendo rũu gũtuĩke nĩ twa meet budget na hĩndĩ ĩyo tũtitigĩte mũciĩ ona kĩ mũtirĩire kamĩtĩ yakwa nĩ mirioni 3 na twĩna 1.7 by thaa ici. Koguo karaini kau wagerera ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ona akĩhũraga njohi ambe aririkane arĩa na ithuĩ tũtanyuaga na gũkũ atĩ tũrĩ akuĩre atũhe kanyamu. Wapi makofi? Rĩu kanyamu karĩa gegũtigara gathiĩ nako kahũre njohi. To ũguo mũnene wa bũrũri nĩ moaine mũno na Bishop biũ biũ. Rĩu tondũ nĩ gũgũtũma ndĩragũtũma rĩu ta chairman nakuo twĩtĩrie kĩndũ na no twende Karangũ Sandi anyitĩte iratathi ũguo tũkaigua nĩ anĩrĩra mau 5 ma mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kana mita tũkahũra rũhĩ pa ĩyo mita ya mũtongoria wa bũrũri pa. Meciria maitũ na hinya witũ ndũkĩrĩte handũ hangĩ tiga harĩ we seneta witũ. Hinya witũ wothe ũrarĩhe ngaroia werehe. Rĩu ona nĩtwamba gũtigana na ngaroia nini. Rĩu seneta nĩwe twehoka. Kandiramwĩra maũndũ mega. Ngũkĩhũrĩra rũhĩ nĩ gũkĩarĩrĩria. Tũngĩkaigua mũthenya ũcio nĩ twauma na kĩndũ kĩega nĩ tũgacokia ngatho na nĩ twakena mũno seneta witũ nĩ gũka. On that note, ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kwa ndagĩka ĩmwe tu secretary witũ athome minute na ndagĩka ĩmwe na arĩkia ũguo ngwĩta Karangũ haha atũtware hau hangĩ.